Ateti aria marahuranira iturwa itiganite mwena wa Kandara ni mambiriirie mihango ya kuruguria cioneki ciao makiranira uria magekira muingi wona mayukia utongoria. Julius Kaferere uria ni umwe wa huraniri 17 aria maranyotera giturwa kia ubunge gia Kandara augite gikabu giake ni kiihuru na tafarira itiganite cia uthii wa nambere iria eraniire gugakinyaniria angigathukirwo utongoria ni muingi wa Kandara. Mwako wakwa ati ni turihuthagira makiria ma ciringi bilioni 1 mwaka o mwaka thini wa Kandara to tugakorwo turehete investors, tugakorwo turehete NGOs, tugakorwo turehete donors aramba gwi support mibango ira mirenda andu a Kandara marakienda. Akiaria hindi ya kuruguria kioneki giake Kaferere augite undu uria ekiriire makiria ni maundu megie githomo kumoro uheani wa uteithio wa bithi, waki wa irathi na cioro, oro nginyagia kigina kia mwanya gia guteithiriria arutwo aria maumite micii tehotete. Ana wothe urenda basari yakaheo basari ikonera mitisafu basari yo. Ni ndiramwira ndiraheanire hakuhi scholarship 10 cia guteithiriria ciana njugi na ingi cia mathukuru kuma ma kaunti. Ndio githina mbere tugiteithia aria twahota. Na CDF ina mbeca igete gwikatia guteithia. Mwena-ini wegie ugima wa mwiri wa muingi Kaferere nieraniire gukanarutithania wira na thirikari ya kaunti niguo gutigirira thibitari nene na iria nini matura-ini ni ciagia na dawa cia kuigana. Na madagitari ikorwo ina manas na maga jethe volunteer nurses, jethe volunteer doctors kurikuria dauta nacio nigetha ukorwo ati thibitari ikorwo well staff. Kwamba ku empower youth mokire tondu andu ingi maga ni undu wa kwaga supporter. Kiu ni kindu kimwe kiangenia muno na ndona ni tukuhota gukiria iheo iria ci Kandara. Augite kumana no nyitaniri wa hakuhi muno uria koretwo naguo na ikundi cia kimabũrũri ni atanyite gugakinyaniria tafarira cia muigana wa ciringi bilioni 1 oro mwaka, kigina kiu gikiuma kuri ikundi tari cia githirikari na thirikari cia mabũrũri ma Ngeretha na Ruraya kuria atungataga. Go mobilize mashirika maingi muno ma NGO moke mambiririe miradi guku Kandara na njoke jethe wafadhili ange mare bia ciao ma invest sectors imwe guku thini wa Kandara na nigetha gugagituika ati ona kigina kiria twina kio ya CDF nigiakorwo nikio ni turakihũthĩra wega na giakorwo kiongerereka makiria. Thini yonete ni moririte muno nundu wa drugs especially guku Kandara guku kwa mwihoko no ni okana idea njega cia Youth Empowerment League ithakagwo o season na iharo na horo ucio ni twakena muno. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.